Rodha ithatu tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta ithatũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi Uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ mũthenya ũngĩ wa Jumatatũ na gũtirĩ niĩ mũthenya ndathũire ngĩthiĩ cukuru ta mũthenya wa Monday tondũ Monday kinya Friday no ngakena mũno Friday tondũ tweciragia tũtigacoka cukuru twakorwo na Monday no nĩ rĩrĩa gĩthomo kĩarĩ bata ti ta hĩndĩ ĩrĩa mace marathomaga gĩthomo kĩa rĩu. Thaburi 9:12 Thaburi 9:12 ĩroiga atĩrĩrĩ tuonie gũtara matukũ maitũ wega nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũgĩ. Tuonie gũtara matukũ maitũ wega nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũgĩ. Nĩ ithagumia Thaburi 9:12 na arĩa mathikagĩrĩria ithagumia mwathoma kũngĩ mũkaugaga kũringana na ũrĩa Waihũra arathomete wakĩhea reference. Mũthenya ũmũthĩ twenda kwaria maũndũ matiganĩte na tũtirĩ kũraya gũtiriha mwaka. Rĩu mwaka nĩ werekeire gũitĩka na hakwa mwene tũgagĩcokia ngatho horo wa gũka kũroka kũinũka. Ngai nĩakoretwo faithful tũkoretwo twĩna kĩrathimo kĩnene mũno no ũtarĩ rĩngĩ maũndũ ũrĩa ndakũhingia nĩ marema mwaka nĩ waitĩka tura na mwaka ũngĩ bata tu nĩ ũhoro wĩgiĩ muoyo. Nderirwo ngĩkũra atĩ kaba kĩhunywo hũni tondũ kĩrĩ na ũhoro wa wetereri. Ndina atongoria mũthenya wa ũmũthĩ ndina Mheshimiwa Daktari Wachira wa Karani. Mheshimiwa Daktari, karibu sana.
Thengiũ mũno. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo na ndĩ mwega. Na ndageithia athikĩrĩria na eroreri othe handũ marũma Kenya na nja ya mĩhaka, ona makĩria mũno arĩa maumĩte kũrĩa gwitũ Laikipia West. Tũrĩega. Rĩu rĩ ndĩretwo nĩ Akanyugo na andũ othe atĩ Njogu nĩ ndamathĩni. Akĩo wa mbere ngwĩtire. Tondũ thĩna wa andũ acio gũtirĩ thimũ ingĩ mahũragĩra no cia Njogu. To maroiga atĩrĩrĩ atĩ Njogu no kũhutia rahutia gakoma igathi ikari igacoka. Rĩu maranjĩra atĩrĩrĩ ona ndũgatinde ũgĩcokia ũthiĩ atĩ ũgĩre PS Mũceiya ũmũtware one Rũgiri. Ũguo noguo ngwĩka. Ũguo noguo ngwĩka nĩ nginyu na niĩ ũguo nĩguo ngwĩka nĩ metere nĩ mekuona. Ndauma haha ngũthiĩ obici ya Mũceiya. Ũhoro ũcio nĩ ndĩwĩiguĩte. Ũmũnengere thimũ tondũ mwĩre ndĩ wa Laikipia nani twarie nake. Ndagĩcia nĩ fitina. Ũhoro wa tondũ ũcio maranjĩra atĩrĩrĩ Mainabũ na Igwa na Ngwaci na nĩ kũndũ kũu wekwa nĩ gũtiaraga wega. Ĩtiguo? Nĩguo. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Ningĩ twĩna mheshimiwa ndaiguirwo nanio gavana wa Kiambu maragita Mama Simba. Ate Mama Simba. Karibu sana. Thengiũ mũno. No mũndũ angĩkũrora ũguo rĩ ũndoraga ta ona ndikona ũru. Ona ũgũkoragwo hiana. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũteta university ĩno. O ta ũrĩa ndũrĩte njugĩte ona rĩrĩa itararĩ gĩtĩ-inĩ nĩ tũrakoragwo nawe haha na mũndũ wĩtagwo Mike. Atĩ ĩno nĩ university na nĩ ĩroragĩrwo mũno ona makĩria ona nja wa mĩhaka ya Kenya na andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Nĩ kuonania gũteta university ĩno nĩ tũkenaga nĩgetha tũterete na andũ aitũ na twaranĩrie maũndũ maingĩ. Na wacoka watuthomera thaburi njega mũno kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ. Atĩ teach me. Rĩu na Gĩthũngũ nĩ ũgũthomaga haha. Ndona ĩraiga atĩ rĩu na Gĩthũngũ wathoma na kĩrĩ atĩ teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Atĩ tuonie gũtara matukũ maitũ wega nĩgetha tũgĩe na ngoro ya ũũgĩ. Nĩgetha ũgaikara na ngoro ya ũũgĩ. That is a very good verse njega mũno tũkĩambĩrĩria wiki atĩ Ngai agatũrutaga. Thank you mũno. Na gacoka Ngai gacokeria andũ a Thĩka ngatho nĩ kamweke karĩa maheire ndĩ marũgamĩrĩre na gacokeria Kiambu yothe ngatho tondũ nĩo tũtungataga nĩgetha tũcoke tũtungatane gũkũ Nairobi. Na njoke njĩre mheshimiwa ndagĩtarĩ tũtũrĩte nake mĩaka mĩingĩ siasa-inĩ. Nĩ mũguo waiga ũhoro wa Njogu hĩndĩ ĩmwe tene ti rĩu o mĩaka o ĩyo twarĩ nake tũgĩcaria itĩ ona tũtiahetwo itĩ. Ngĩcera kũndũ gwetagwo Thubiri. Nĩ kwao. Sibiri. Gwetagwo Sibiri. Gwetagwo Thubiri Sibiri. Hai. Ndathiĩte gũcerera famĩlĩ ya mũthuri wĩtagwo Martin Kĩruthu. Okay. Nĩ wamũririkana Kĩruthu. Tũgĩthiĩ twathiaga kuona mamu wao na nginya twĩna Faith wa Gĩtaũ. By the way, mwari aspirants twari aspirant kwari na Martin Kĩruthu kwari na Faith kwari na kanini kega Kimani wa Ngoji na no twagĩthire gũcerera mamu wa Kĩruthu. Njogu icio raiga tuhingĩrĩrie bara niĩ ndĩrora kĩrũtha kĩu na hĩndĩ ĩyo ti national park nĩ bara atĩ irio ciao ciothe mahanda maroka kĩroko kĩmwe magakora ciothe nĩ cianangirwo. So it is good cingĩhota gũkorwo na Mũceiya akiumĩte Laikipia. Ona Rebecca ona cabinet secretary wanyu imite kundu gwitagwo Laikipia ni kuonani acio eri maigite ona mangega ukaneka maundu maria mangi mothe mageka magatigwo andu a kundu gwitagwo Laikipia makamaririkana ati ni mahotire gu contain nyamu icio cituracithukagia irio ciao na ungiguo we mutume umenye ni ahihinya handu na tondu ndikwendaga gukoima ithenya ri hana andu maranjirire atiriri akwiro twagera kagamu ata icuka cigara kanja kwena hindi iguka ithatu ithana itikiraga mugwanja anjira ati no iria notorious ni igire igutiri na program ya relocation nikuo tareu okwe witwaro kuria Marumaneti Forest tutanekera rugirire ni cia mathinitie muno na nĩ twabocirwo gũciĩrira oketi nginya Amboseli he njogu igĩrĩ o ta icio rauga ĩmwe etagwo Pembe moja ĩrĩa ĩngĩ etagwo Simba icio nĩcio cia mathĩnĩtie mũno na twatindĩkire andũ a ministry nginya magĩũka magĩciĩkua magĩciĩtwara Amboseli
riu gukuraria kireke tuge ni turageretie njira ciothe tondu turamekirire rugiri unfortunately rugiri ruguo ni gwenderaigua andu makiuga andu maranjira ati iroke igakinya gikinge haria hatari na rugi na ruaya ikagwithia ikaruga koguo rugiri ni rwikire nima no tiruriku ni rutigarite hanini ndakwirite ria ndari guku contractor twaheteri umwe gathiruka mwena ucio wa thubiri mwecimu arauga na kä å rä å ngä agathirå ka mwena wa må thengera å yå wa mwena wa thubiri nä arä tie no å yå wa mwena wa kä rä a nä atigarä tie handå hanini no rä u nä tå gå kä mera nginya hau nä kä o tå ga å horo wa PS na minister tå matware kuo nä getha mone rå giri rå rå menye å rä a rå gwä kä ka nä getha ona hau gä kä ngä inä kä u irakinya rä hakorwo hena rwaya na nä njå ä mwecimwa hä ndä ä yo warä kuo hihi ona thä na nä mwarä ire må no må gä thiä thubiri nä å ndå wa barabara riu rire ndari mujumbe na twari nawe kwanja we tuthiete rugando rumwe twambite tukagwithio maita meri tutanaingira o mundu tugicoka tukiingira tugithie tano tukigwithio ringi na tongai ni undu wa wendi wa Ngai turacokio tukiingira tutahuthirite ciringi turi ni undu wa wendi wa Ngai koguo riu kou ungithie ni rami kou thubiri ungithie ni rami ugithie muhotetwo no ni ku mwahitukiire mwatigite ku kwari kuru muno riu ni rami ikoragwo kuo na ni turerahira thirikari itu. Asante sana. Mwaka Mama Simba ne goite ko raitika kiuria kä hå thå må no kuma rä rä a mwerä wa njiko maå ndå marä a moko mwäkä gå cia twatigaria 20 months 21 months January gå korwo 20 months nä maå ndå marä kå ngiuga må hingä tie at national government na weta må mbunge. Thank you. Na kiu nä kä uria kä ga må no å tå tä te haha tondå kwä ragwo numbers don't lie kana figures don't lie ukiaria horo wa namba citihenanagia reke njuge kuma twa thirikari au mundu wothe he pages iria eriria andu ake both local and both at the national level ke njuge kuria gwakwa riu hakwa ha constituency ithu turaingirire hindi turambiririe githomo kiretagwo kia JSS kia CBC njuge ati ni turahotire gwaka irathi ciothe ni getha ciana citu tondu primary school rakinya class 8 tura make sure that ni twagia na class 9 ni getha ciana citu cikorwo cigithoma citari na wagagu kura gwakwa Thika othe ma transitire wega muno na makiingira kirathi kia grade 9 joke njuge cukuru icio ni undu ni atwikire junior secondary school and like before no nginya magira thondekeirwo laboratory tondu marambiriria uhoro basic ya kumenya maundu ma sciences at that level nituyithe tukimakagira laboratory across the primary schools na nituthiete wega na njoke njuge ona irathi riu thiku ici tondu migunda ni yakiagire ndihiana yakwa muheshimiwa migunda mingi uko gwitu ni town riu turaka irathi cia ngorofa tondu ciana igathakagira ko ni gonde igaturaka cia ngorofa ni tutikathi na mbere tukigiaga ga space kau kanini ki hau tondu tugiye ciana ingicuhuka asa cigecuhuka tuku cia irakwo wega isirako na standard sirakona na tutitwaraga twana turia tunini already no igua ndutwaraga ciana iria nini utwaraga ciana iria already acio maretwo grade 9 acio ana ku iguru acio marathie grade 9 ni andu kana grade 8 ni andu matangihota gucuhuka kana guikania na njoke njuge ati ni tukoretwo kuria Thika riu tukiaria horo ni ndoraga maundu ma CDF na ngarora maundu ma national government kuria Thika twina thoko ithano cirathie na mbere kahinda-ini gaka riu nganyitithania the president uregire twikaga bottom up tondu bottom up twikaga ati atumia ara matura mairagirwo ni mbura maragirwo ni riua makienderia barabara-ini gatagati nitukumakira mathoko ni ngoretwo na thoko ithano cirathi na mbere kuria Thika ni ndiramakira stadium itagwo academy kundu gwitagwo Kimosho ground academy ni yakuga ni kundu marithakagira mithako ground marathondekerwo ni national government ni ministry ya sports na gacoka indo iria ndimarombeire national government no turathi na mbere tukirombaga barabara ona ciarami tondu icio citigikagwo ni CDF you have to now to come national government budget ikibango gakorwo wi hau ni ngoretwo na ni ndangikwira ndina inspection center ya gukorwo inene in the whole of Africa irakwo kundu gwitagwo Thika itagwo inspection center
ati ngari ciothe rĩu iria cirakaga gũkũ Nairobi industrial area ciothe ciana kuma mwena witũ Garissa mwena wa Mount Kenya ciothe rĩu citirĩkaga industrial area cirĩthia Thika andũ makarĩha kanyamu andũ ina no amenya na wakorwo thirikari nayo expansion ya hau irakĩrwo Makongeni rĩrĩa cikwanja kũruta wĩra economy ya hau na money circulation nĩ gũkorwo nyingĩ mũno hau Makongo nĩ tũthiĩte na mbere tũkĩmakagĩra na njoke njuge ti raithi mũno ũgĩũka gũkũ igũrũ atĩ gũkorwo ũkĩrobĩ mbeca tarĩu ũngĩrora affordable housing na nĩ ndĩrerire andũ aitũ ndĩrarĩ kuo affordable housing need na unit inya for different areas na actually in short circulation ya mbeca iria cira circulate Thika cia affordable housing cia kwa nĩ bilioni 12 because they are worth 12 billion if not more na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ affordable housing icio nĩ ingĩ mũno na ingĩkwĩra tũkĩaria ũhoro wa national government we have really delivered ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngoingwo kũrarĩ na wĩici ona rĩu wĩna gwĩkuo wĩici mũnene mũno andũ makĩingĩra tondũ nĩ kuo mwena wakwa wa andũ aya rĩu makĩrĩ igũrũ makĩinũka marohagio ngĩti-inĩ ciao Ngoingwo na harĩa Jomoko haha Jomoko so ndimakĩire police divisional headquarters ĩrĩa ndĩrete yũke hingũrwo nĩ mũnene wa borithi wĩtagwo Kanja nĩgetha tũhe nginya patrol vehicle ndamakĩire borithi nene mũno na njoke njuge TVET hospital schools citũ nĩ tũrahotire gũkorwo tũkĩmahe facilities cia ku expand the TVETs na rĩu mbeca iria twĩ nacio rĩu cia mwaka ũtũrambĩrĩria tũrenda tũmathondekere nginya kwa gũkoma facilities handũ ha kumaga na nja facilities cia gũkoma tondũ na population ya Thika Technical ni 15,000 15,000 student 15,000 student ukona na makombora na gũkũ nja still they are not enough nĩ kuonania nĩ ndĩramakĩra unit ingĩ ngiri ĩmwe nĩgetha mahote gũkorwo tũkĩma accommodate accommodate ministry nĩ rendaga kũhe mbeca nĩ kũrĩa either that end tũkorwo na igĩrĩ ino Thika Technical is a national, it's like a university. It's a national polytechnic. Yeah, it is a national polytechnic. So ukona andũ arĩa marĩ manaja nĩ aingĩ mũno. So ukona ciana ciakwa iria cirenda gũthiĩ TVET arĩa matanathi university ukona nĩ ũndũ wa ino gũkorwo national nĩ marahinyĩrĩrio nĩ kuonania nĩ tũhoete mbeca this coming year tũreka no tũkorwo na TVET ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Makongo. So that now the local tondũ nĩ ũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kũringanaga na ũrĩa mũndũ ebangĩte gũkũ na njiguaga andũ makiuga atĩ nĩ thirikari indo ciothe nĩ igũthiĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtwaraga gũtirĩ kĩndũ gĩtwaraga no nginya ware line you know why lobbying we are broad based ndagĩka ĩno right now as we speak we are broad based ndake ngwĩre andũ arĩa maregania na thirikari magĩthiĩ rĩ na no magwĩte nĩ ingĩ mũno rĩ tũrĩa nĩ indo cigana ciĩkwo currently cirathiĩ na mbere to a point nginya gwitũ tũronire andũ arĩa maimire makiuga nĩ marenda gũthiĩ gũcoka kũhoya kura na tũtirĩ tũrakinya hĩndĩ ya kũhoya kura arĩa mathire kũhũra siasa na kũnja turonire na tũtikwa nĩ tũmatigĩte na thutha nĩ Kiambu reke njoke Kiambu ũkona nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmahoera maendeleo ta kũndũ gwĩtagwo Juja nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmahoera maendeleo nĩgetha matige gũtigwo na thutha tarĩu ũkorwo nĩ thoko nĩ ithuĩ tũramahoera ĩyo nĩ mũhĩcima tũka kũrĩ rĩrĩ kũnyita mbaru thirikari na kwaga no kaũndũ karĩa mũno national hikangĩ tũteithia mũno rĩ ũnjĩtĩkĩrie rĩ ndĩraiguire ta mutara cooperate na thirikari national government nĩguo Thika ĩtuĩke city ndaigua tarĩ Meru ĩgũtuĩka city ndagĩtarĩ haha tondũ ndagĩtarĩ haha ndagĩtarĩ nĩ mũgĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno rĩ tareke ngwĩre how a city becomes a city ĩtuagwo city nĩ county government makahingia ciĩranĩro iria ciothe cikoragwo cikĩendekana nĩgetha kũndũ gũtuĩke city ni ndio warĩa ũranyita ndũrĩte nyitĩte mbaru Thika ĩtuo city korwo nĩ ũririkanaga tene Thika was the Birmingham of Kiambu or even the country all the industry towns were in Thika so rĩrĩa ndĩiguĩte nĩ gũtuĩka city me I was ready for that city na niĩ njugaga atĩrĩrĩ ona no nyende na no ĩgatuĩka mũthenya ũmwe wa mĩthenya na ĩkĩhetũkio na ibaũ cigĩkĩrwo nĩ gũtuĩka city nĩ gũtuĩka city na ngiuma ũhoro ũcio thutha mũno na ngira nginya MCA gwakwa ngima encourage mũno mathi maikare na MCA acio kĩtũrombe so that Thika can become a city so me I'm the biggest champion for Thika to become a city so problem nĩ
maundu nigetha tuike city maundu mothe mahitukagirio county government the services ni services no nginya gukorwo na siwa njega no nginya gukorwo na drainage njega no nginya not necessarily airport not necessarily airport nita gukorwo na siwa njega gukorwo na drainage njega let me put it infrastructure farafara njega matawa mega nigetha World Bank tondu wona yatuika city now even it is not the national government that will be funding the county government even the outside itagwatia itago World Bank amoka gwita KISIP eno ifandagwo nginya na kumana nja direct it can be funded na nikio raiguire mundu gwito itagwatia Ferex oyo wa head of Koske ni anatwarite COCOs OPSs OCSs ni maina celebration yao ya closing of the year nerekiro Githumo ginya kodo atwari araririe araiga anybody would wish city korwo hiana ta ya Githumo taru ni ndauka Nairobi gutiri kundu kwina gito gukirite Nairobi gutiri kundu guthogotha ni gukirite Kiambu so city no ni ngekire gucenjia maundu maingi na mathika tondu the industries and the properties are still there tugiaturo city we could have brought back the glory area yari kuo kundu gwitagwo Thika uhoro cio wothe uthiragira county level wathirira county level no kuria mathiaga senate maka approve wona mari kia maundu mao mothe moka guthirira senate maka approve makaiga ni yakinya kiwango gya gutuika city riu ri ni nyuma thutha muno budget na MC yakwa ndiramuria atiriri riu twi mwaka ne tuingira riu kipindi cha rara salama riu ni giki ni twaruga mwaka wa 2026 mukihitukia budget ira murahitukirie ri ni murahitukirie mbeca cia city marakwirira atiri kirugamira kugo town twakigwa city gwithianga Meru na ndigwicira tiga Naikuru na tikurianira you know even Meru can have a city and Kiambu to have a city no kwa tiga Naikuru ri guku gitaro iriga gatagatiri tutiri city ona gutiri na nikyo ndakenete muno ria ndigwite ati nitugutua Thika ikorwo city mamitaga smart city I was for it 100%. No city they get to city and you're not even putting the money for infrastructure. You are not even on a kumifaga on a mutithiete mukarobe ikahituka mutire mutihigetie hema nigethe tuike city hema fataro irungu iria mwagiro gukorwo mugikira mutire irungu icio ciothe tijike ona mbeca iria iragwa ati during at a budgeting process and you have put money there is nothing like that no dikwite goro I still believe Thika will become a smart city na mundu ungithie ta Keno no ne mbeca icio uragweta urathie Keno ukagega ndu wa town ni ndione atia ndikaniria cia muthubari ndoni kundu guthaka muno na gucire kwanyu ndagitari wa cira wakara ni kwa no horo cio smart cities yes na yuko na ndu marauga atiriri tariu ni kuratarwo no igwa kiure kiu ndoria na ni ngukuria kiure kiu na njirenge tau kwanyu mwena murata wako etagwo ndagitari Patrick Mariru is a PS na weta PS tuna Sylvia Mustaia na mwena CS Rebecca Meano mwena mwikarigite wa gite kia KRA chairman director wa Muriithi tuthie na mbere nungi akamuna na mundu kimuna na thirikari ne okay acheke na nyumu githuritwo yes juko iria kuria turi iroka niguo nae goikiria kiuria kiu yes ni aria nao mathuritwo maita maingi kwaga kurehe wondo matura-ini kwina andu nginyi marauga ati ona guku mareka campaign ona ndwara nao marakoto mathukiirwo iti nene cia thirikari aingi ona macies tutina mona ku hari campaign irathia na mbere ugakora ati ta bandi kana muthuri ucio ngetagwo atia Opio ururi rwaje runo rakungwira muno ite igire yet gwakora ati ite ici nacio cihurite koyo-ini andu ni maraga mwago wacio akwe kuyuria atiriri mataga thirikari ni uriku ikiri kuo nyingi ni ma PS maingi ni ma CS maingi ndondo makauga atiriri andu acio ni mararehe mwago the pleasure of presidency thini wa matura ma Mount Kenya reke njuge wa mbere njuge no nyendere mheshimiwa RC wega na Kiambu county yao tondu ni ona ngikura ndonaga indo iria nyingi muno cia manufacture Thika iganda iria nyingi muno ciari cia Thika kugo Thika korona ikinya status iyo ya city ithui no tukoro tugikena muno tondu ni guku gwitu kurakura gitarukia Mount Kenya hau hange ha hero ha andu aitu aria mathurito matikoreto magithie ni nyonete maundu maya magithie na mbere no ni ndikwenda gwitikania namo
niä ta hakwa gwitå no njuge arä a mekuo mheshimiwa Patrick Mariru PS witå wa defense ona mheshimiwa Rebecca Meano nginya mheshimiwa Sylvia othe nä marageria nä maresport akå issues nä marageria temwe twarehere huthu muno issue ya njogu ta rä u tå tanakinya ona kwaria å horo wa njogu twambe twä tä kä atä rä rä ithuä hamwe kå nyitanä ra nao rä nä gå tå rambire tå rarehe rå giri rä u nä challenges tå rambä rä ria kuona cia atä ona rå giri rå rwä kä rä two rå rä ona challenge atä njogu nä imenyete å rä ngä ka nacio igatå kä ria kaå gä koguo at least nona no makinyä te makinya makwamba kå rå rehe rå giri rå kå tå rå guma tå tå ire kå u tå tirä twakorwo na rå giri ta rå u twä kä rä irwo raria kä forest yothe gekä rwo rå giri marumanete forest gekä rwo rå giri rä u ici nä ciarä challenge cioka rä na ciandreso nä getha å horo å cio å kinyanä re twä hamwe koguo niä hakwa ndingĩenda kũnyita atä mbaru njuge atä tondũ kũrĩa nĩ kũratuĩka andũ ta wa akwanyu Opio Wandairĩ na mheshimiwa John Mbadi rĩ andũ arĩa no nginya mangĩtuĩka excited nĩ minister tu matiri makorwo nao ihinda inene mũno tigarĩra Raila irarĩ prime minister magĩire matiri makorwo rĩu ona bendera gũkinya kũrĩa kwao ĩroneka arĩ ũndũ mũnene mũno gũkũ kaũndũ karĩa geko kanini andũ arĩa nĩ maranga na andũ arĩa nĩ ngo tofauti na gwitũ ithuĩ nĩ ũndũ wa kũmenyera gũkorwo nao hĩndĩ ciothe tuonaga nĩ maũndũ ma kawaida koguo kana na ndocho maheo munago mario mandu akaida excitement nene tondu andu tariu nu tugikoretwo nao tariu twaingira thirikari ino Alice no akwire twingira thirikari yo twahiro ma minister manana yamwe na Attorney General na kesi othe munene wa borithi munene wa jeshi andu acio othe twari mboko nyingi itare thathi wa cira andu itu ni tukwenda tumathomithie ko appreciate utiri kindu gikenagia mundu ta ko appreciate ndu katari ukuria gwitu kwari na thina wa insecurity ndirenda gutangatha ndi haho muthie na andu akwa ni moi ati kuma twaingirire kuria gwitu maundu maria mwatuire mutangathite guku kwa inohoro guku na citizen yothe uhoro wa insecurity ndeto icio ni ciathirire ni magana ti maoihura inema ni ukundu maundu macio ri andu maka appreciate maundu maria meko kaundu kega geko maka appreciate magetio na maria mangi no tutigatuike ati andu agukira guku tutari ku appreciate andu itu ni nguganeze taru empowerment ni tureka empowerment gwitu na tugika empowerment icio hindi ciothe ni tuigwa mugambo wao ni matutumaga kuri andu aingi ono maikagiriria kindu ni matuikagiriria kindu na ndingienda kuhenania na kugu ni ko turapurici akorwo ni macukuru ni ndarire na president witu ngimwira no ndo macukuru maria ni uri twahuragwo ni bandits muno maye macukuru manangiro atwakire macukuru macio kuhitukira jeshi na mheshimiwa Mariru tono PS wa defense ni orari njanji ohoro ucio kugu ndingienda kuuka haha go studio jigirire mundu jugi ati ndekite hari ekite kwina maundu marathi na mbere na maundu mega na ni turacokia ngatho ndiwe kwa Alice no kira kirorio Alice ri kiuria kigima kana ograra broad based government yo kari kuri aria marehirwo thutha muthuriti the former the second deputy president kwehera nuka twika atire no ona mokari titamari marahota gucokia gikuyu kuria kiumite tu hari ukaga undu kau twagweta aikorwo kwina ta ministers a migundari kwa muhiano ri issues iria ikonaine na gikuyu hari migunda atia uhoro wigi mainia na thitima uhoro wigi mainia mai ni gondu makiuga atiriri tokuga ati tuna minister manana kana ma PS no undu ucio ni urahutio na tonginya mutinda mukiara raini ati mena uigiririki wa guteithia kuria moimete reke njuge atiriri he aria ni ndimo nyonete mokite very strongly ndinoka haku ati kuhura mo kana kugathiriria mo there those ones who have come out very strongly tareke njuge ta PS wa thitima tumuonete washira tumuonete nita gwakwa ni okite na tugathi kundu gutari gwekiro thitima tari kuria gwakwa tondu ni nikoragwo na town constituency na nikoragwo na rural constituency tari rural constituency ni thitima kurekiro kundu gwitagwo Nguriba ni gwekiritwo thitima muno just the other day last week ni ndiraheirwo street lighting cia kuria Thika ndathi ndirekira kundu gwitagwo Muthaiga na ndirekira kundu gwitagwo Stepping Stones na washira no wirehaga ndakura atiri tondu ona ndironire njunja indige muno mheshimiwa Wachira ndirathire PS ndirathire ndiramuruta ofisi yake turathi kundu gwitagwo Theta kundu matari mona thitima ati Theta ni juja ni gwitagwo Theta okay yes ndiramuta kundu gwitagwo Theta turathi turekira thitima muno na muthuri ucio I'm telling you Theta tino ya habara
haya katheta ĩ mwena ũrĩkũ nona rĩu twĩ haha rĩu Kenyatta Road Kenyatta Road haya ingĩra na kũrĩa thĩinĩ pio kũrĩa kwa Waria kũrĩa kũraihu mũno na kũrĩa Chai nginya kũndũ gwĩtagwo kwa Matupu anga gwĩtagwo nginya Darasa ta gwĩ thitima na kũu thĩinĩ nginya kũndũ no rikana mũndũ wetagwo Ken wa Kũraya na kũkuo gũtakĩrĩ thitima kũu nĩ kwathire na mbarathi Ken wa Kũraya rĩ ndaiguire akĩnjĩra mũhe cirakinya na gũkũ gwitũ mena na kũu kĩanda kĩu ũguo na matirĩ mona andũ acio matirĩ mona na no ũronire haha kĩrĩa haha TV nĩ kũndũ gwĩtagwo matangi-inĩ o hau ũraria ũhoro waho nĩ njũĩ matangi-inĩ ya ithĩra mũno wa bara nĩ merĩga kũhanda andũ mabara na nĩ merĩga kũhanda andũ mabara na tigwo mekĩrĩte maandamano maita merĩ tondũ ndonire maandamano mamwe rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa mbere ndacoka ndona maandamano na matirandamana for nothing barabara ĩyo rĩrĩa Waititu arĩ kuo rĩ nĩ atigĩte kĩrarami gwĩciria rami yarĩ ya county government kana national government rĩu nĩguo ndĩgatĩrĩ magĩtiga mekĩra hĩndĩ ĩyo nĩ Waititu wekĩrĩte let me put it that way barabara ĩgĩcoka ĩgĩtiganirio right now. And then we as the MPs of Kiambu turanyitana tugithii tukirequest for that road because andũ acio nĩ marĩrĩte mũno na andũ acio nĩ mathurire nginya president the sitting nĩ mamuthurire so turona atiriri andũ president akirira andũ maũndũ marĩa ageka erire nginya andũ a Juja twanyitana tuigane tuguthi guthondeka barabara county iroire imero iranjia kwarĩrĩra ati kũu nĩo marathondeka barabara we no ũgĩke double allocation ndũngĩka double allocation maranĩire kũu nĩo marathondeka barabara na maranĩra na imero nene mũno nĩo magũthondeka barabara andũ maragĩeterera county yũke thondeke rĩu ndĩgatĩrĩ nĩgetha gũtigakorwo na conflict of interest andũ a Juja if the county government does not fix their road rĩu ithuĩ tũkĩingĩre twĩ national government tukimera ati na gũtigakorwo na double allocation either the county government to make the road or the county government to step aside and the national government to fix the road tondu matige fix murieri because there are so many other roads that don't have tarmac so hadu hagweka double allocation ire if the county government says it is going to fix that road then in Juja they get somewhere else the road is going to be put if the county government does not have that money makireke now national government egioke ikirire adu amatagine na mena thina munene muno so it is ni adu aikari aku matagine nio mako make that decision who do they want to fix their road tondu marenda barabara njega ya kumira mahotaye guthiaga wira no ru kwina kamutugo gacokete ku happen mundu gwitwo Ndiritu akorwo anjuria atiriri andu itu makohota magiteithia mundu witagwo Hinga when you roigwo constituency imwe hitwo thoko ithano there is nothing like that ni maroraga mucie I want to tell you ni maroraga ni roigwa one constituency eheto project nya cia barabara ni roigwa guku gwitagwo kwa NTSA tuhetwo muradi wa milioni 700 wa inspection center so it means andu aria maheto that responsibility ni matutianagirira muno tutigagithuki rogo no nginya hakorwo hena gitio gatagata-inĩ kanyu ni gutigatiri he aria marespondaga and they respond in a big way I can tell you ona he aria mokaga makenda tuthie nao mashinani na ni kwirutira taru ndona kundu gwakwa gwitagwo Maguguni ni ndambirire muradi wari wa mai daima giti-ini muradi ucio gikua I'm really trying very much na PS witagwo Kimotho fantastic no rugamirire miradi ya irrigation na ndimusukumite muno na njira nene nigetha ahote gukorwa gicokia muradi ucio na ni arekinyithia ku kundu gwitagwo Ngoriba so what I want to tell you ni mathikagiriria wona twathi kumona ona rimwe tondu no menya broad base ni okire riu Nairobi ni nganyo njithi ni gutharana irio I'm telling you right now Waihura andu ni matige kuhenania yes tu mbeca citu cia DCDF icio ni cia guthondeka guthomithia ciana basari na gwaka irathi no maundu mangi ma national government ni ngano njithi na mutharano na quickness ya your hands how quick you are no mheshimiwa kigarugiri guthondeka rugiri na ti rugiri rwa nyumba no rugiri rwa gwikira githaka-ini nyamu ici citige kuingira ti rugiri rwa nyumba ni kwa ni kirugiri kiumite guku gigathi kundu kuraihu muno to be for that money ni ngaya no haha metha-ini iguru taru irorete guka supplementary January ni tuketwo ni turathire recess ni tugetwo January nigetha tuhetuke supplementary ni ritho ritho taru he barabara yakwa imwe itagwo Munyu thia ngaheo tubesa tunini riu tondu ni athondekire ndara cirathira riu ni supplementary igiuka ni ndu wa barabara iyo ya Munyu ritho tondu mbeca ici ciragayanwo ni tore nyumba wikaga budget ukaigwa maundu mothe ni mathira riu no nginya guoko gwako gukona mituki ya kugucia na ihenya nigetha ndukahenio ni mundu ati maendeleo ni metwaraga musi gwitwara maendeleo mekagwo lobbying you lobby a lot
wakinya guku gwitagwo Nairobi mundu witagwo Ndiritu na ni ndira andu itu ndiraga andu itu atiriri mona ndoka ndekera rami mita 500 tugacokeria Ngai ngatho tondu wakinya guku Nairobi ni ngayano njithi no roya ki ukaiga tutinde tugikira mita 500 igatuika kilomita 1 igatuika but at least something is happening tondu ru tihinde turiga tu Kenya kwanza ati tugakona ka boundary ugu tugakorwo ati no ithuĩ riu ugu waiga ni kurokire broad based kwaja mundu uri urugameire mbeca arakorwo ndaimite gwitu. I want you understand that one. Na andu acio ni marakoretwo matigitwo kuhingiria andu ene na niguo ndĩrenda gũkwĩra andu acio ni marakoretwo matirĩ mona iteta icio ni kuonania no nginya andu akwa ma make sure ni maigua federal ni rokire riu ukamenya ati ungikorwo wi kuraihu na haria kigina kiuke ona no mwikore gutire kindu muheto na nikio ndiratinda njugite ati ngirikiria mundu gwitwa ihura ni turatengerire muno ni undu wa gukorwo na Kibaki na Uhuru. Let us be wise even moving forward. Tutiguikara ati tuikio nja wa thirikari tutikire guikio nja ya thirikari gain iria ciothe turamekite mundu wakwa tugukorwo tugicokia na kana tuikie niguo ndirakwira ati tuikie gain icio ciothe uguo turaiga ati ni turenda barabara ri taru ndirari kundu gwitagwo rari kuma kuma history ya Kenya na ni njui andu arari ne uthiete ku muno akuria kirenga riu thiku ici matura mothe ma Kiambu gutire handu ito last week ndirari kuna ndirari nginya Githunguri na ha Kiambu ndienda gukwira nona mbica iria waiguite ati mwarimu wa hesabu hapa ni wapi uliesema siendi bari ungienda kuhurirwo mbica thaka macani-ini gatakati-ini wonete barabara cithiĩtie ũguo ũthiĩ ũkahurirwo rari ĩgũtirĩ na barabara ĩtagwo Moi Road nĩ yakirwo ndakũra atĩrĩrĩ ndikwenda ndeto ciaku na tondũ we nĩ wĩ mũceri ũkĩinũka rita rĩrĩ ndũkahĩtũkĩre ndagerie bara ya Gĩthũngũri nĩ ĩramakia mũno kuma Ruiru kwambata ũguo ndakũra atĩrĩrĩ ta ingĩrĩra barabara ya rari na wona wathiĩ rĩ ũkumĩra nginya umĩre na kũu umĩre gwaku nĩkumĩra barabara ĩrĩa ya Gĩthaka rĩu nĩguo ndĩgatĩrĩ ciothe rĩu mokĩte manyitithanĩtie nĩgetha ciguo gwa kũrũria o kũrĩa Gatũndũ kũrĩa kwa Njogu na nginya gwa Gatũndũ South gwa Gatũndũ South he kaũndũ mheshimiwa wa gweta yes ũroigie supplementary budget na no agakuririkanagia andũ atĩ gĩthurano nĩ mweri 10 ĩtũkũ wa kanana 2027 andũ makĩaria countdown na nĩkĩona andũ acio na tondũ rĩu nderwo andũ mambĩrĩirie gũka tunateka ntwaregire kunegenagĩra andũ arĩa mathuragwo tukaga nĩ andũ agima mathuranaga nĩ mũndũ wĩna mĩaka 18 ũkara raini ũgathura mũndũ ũrĩa we ũrenda rĩrĩa tũrarwo tuna supplementary budget rĩ nĩ kuuga atĩa number 2 tamenyitithania na NGCDF kũratuĩka atĩ Juni nĩ ongethire kuo tondũ anga biru eregeire ndikano watho ũregeire thĩinĩ wa Senate nyambe njuge uhoro we uhoro wa ndauga uhoro wa supplementary budget correct ni obwethaga supplementary budget niyo ikoragwo imurikitwo muno tondu no ta budget ino nene no riu ni yakurekebisha maundu maria matatigiro ma the streamline kathini wa budget ino nene na toguo mheshimiwa arauga uyu ungikorwo wokire guku mbunge ugukiraga ugukira nduri undu wikaga utindikana na ti kunegena ti guthie ati kwaria haria woneke ukiaria ni ugathia korwo ni kamiti ya budget ugakorwo wiho ukamenya ukarora project ya gwaku gatoma tautaherere barabara imwe kwina bara kwa muhiano ta Mũmbuke kana dam ndenda gutindika tatuhe process process ya gutindika kumaruga na January no ri batie gweka atia tariu reke njuge ta gwakwa for example yani ta gwakwa right now ndi na barabara igiri iria irathie irambereria na right now ni design irekwo si stage ya design riu si stage ya design ri githete kuma hau ugo kurigana mbeca iria ndarokete iro cia kwambereria ri ndu mundu ungikorwo ni ya bilioni igiri barabara icio ni cia bilioni igiri nduheaga bilioni igiri mheshimiwa ni uyu ukwamba kuheo ahota kuheo ta 600 milioni 600 mutindike riu supplementary budget yuke mutindike inge okereo inge milioni 400 urathi ugithiaga uguo niguo procedure koragwo koguo riu uguthie urie minister kana no uguthie kuga riu bara eno yakwa ri ndukijikirira ici ni kuga fika akwata ugwa tiwe ugaga figa tariu twina ministry ya transport and public works ministry no ya transport ri imbeca iria yarokete iro na twi institution ithe ino acio tariu twina kera twina kura twina keneha o andu ni maheto kigina kiao
kuguri kuringana na barabara cia kura iria cio taru akorwo ni kurari mekugaira mbeca iria maheto mekugaira barabara iria menacio kuguri wakorwo muguta nduthiaga kuria gwa kura utindika barabara cia kuri wakora andu aria angi ni mekirirwo mbeca we nduri wekirirwo kuguri ndipendaga togo mwezi ukiaga guthie na ni onde kuongerera haria mwezi mugaga andu mugaga ati anga ni right ya mundu wothe kuheo maendeleo mabuku-ini niguo na katiba niguo yugite no aga gukinyira ri right yo yaku ikonekera ni yishikagwo reallocation no irutwo reallocation ni gwikwo let me help you it is nete guthie kwirari haha no itondu nduraikara wega ri icierio witwarwo haha reallocation ni gwikwo every budget taru twahitukirie budget ira twahitukirie o ministry kigairwo mbeca kigina kio giothe billion sigana na sigathi githomo billion makigayo so ne homo heshimwa raiga that is where it reaches ubesa sigira ministry when mituki yaku ugathi ukaiga atiriri kuria kwa ministry he farafara ino irenda guthondeka taru wa Nairobi mbeca ino farafara sikaba kwandiko farafara ciothe sigatumirwo ma engineers mageka design and everything magacoka makaiga ati farafara yo taru ya kwa mheshimiwa tareke juge farafara ya gwakwa taru ino ndakwira ikoragwo yakura yare ya 1.6 billion already ni ahitukirio baja ni kuonania ona thirikari ni mafuku ni ma thirikari it exists riu mbeca ni cia heano rimwe mbeca ni nyingi rimwe mbeca ni nini so what happens ona taru tuge ministry ni raikirio mbeca milioni icio bilioni icio ciganona we wona warega guthi kuria kurumbito ugo supplementary ireka wacira karani akorwo no kinyire mbeca na mbeca cirokire nini ugakora wacira karani ni ahota gwikiriro tubesa tondu ni ikara hau na ni ikara etereire mbeca ciake ni ahota gwikiriro we mbeca ciaku na budget ni ahitukire na kindu gya kwikihituki ukona giathi gitahetwo mbeca like now let me tell you mai macio ndakura ndaheo ni kimotho ne hitukie ne tukuheo mai macio mama guguni because I have been pushing it no ru mbeca cio as you speak right now kwina $1,025,000 na $1,025,000 stigekota gwika muradi ucio so I am waiting for this supplementary budget at least jukume dige ni daikio magana maigana meri igekio magana meri million magana meri igekio million magana meri ri nyongerere isi 25 then I'm so sure the project will be able to be implemented ikiraga guthiiri tondu matinaigania mbeca cia miradi ria othe ihori he mundu ungiutengerire mituki kungira mbere athiga ni please ni ndenda njikiriro farafara eno na kana demu ino kana mai maya wakora ni ekirirwo and that's why I'm saying maendeleo matingi gukora ati wikarite ukaiga ati it is your right to come taru farafara yo turaiga ya matangini kungithie no rindi to ni yahetukire kwirwo county government ni ramithondeka that amount of money si kuigwo hau weterero tugathoma budget ino igoka next year mbeca icio ringi iria cingiathire barabara-ini mucario barabara ingi o kundu kugwitagwo Juja barabara iyo iheo mbeca icio na nikio ndaiga atiri the county government need to come out clearly ni murahire barabara ino mbeca nigetha ndigeko double allocation oko ndeheanite mbeca then it steps aside tondu already national government ni ramikirire tugithoma budget ni ekirire barabara iyo then mareke national government too ti muthenya omugo mweshimwa witu araiga uthiago muthi ugathie next week ugathie wiki wengi ginya tigo guo magakwira atiriri mweshimwa barabara yaku ihoi no mbeca seriously ma treasury ukoya maguru wa Kipto ugatinde wikarite hau gakura kuna pesa you know we are looking at this one is very important ukamura madahoya please jikirira mbeca ici onoko ndu kuheana nyingi ukaima ku goko kaiga ni ndiraheirwo mbeca citigakinye kwanyu mucitware kundu kungi tondu mbeca ni kuresta cross jiganu ministry ni sikoragwo cina maundu maingi ni mbeca ciukaga stari jiganu nikio igua kina gitina fundwo it is there but it was not funded because there is no money ona ndona bunge kwaga oguo wona minister ndaraguthikiriria riu goka na kiuria bunge ukanegena na bunge nigetha minister to Wednesday okay umugirirwe haria we gwaku njukite maita 10 tuturaturagire so it is a process that you need to work with this is a process of robbing for people ungekoro itataja kuongerera mujumbe ri wenda kuongerera mubunge to kwaria bunge acha kwaria kuri ko mujumbe wenda kwaria muno neke ni hararia ni andu ao no kuoneka na kuona gwikira andu na kunengurani muno to for example gwakwari kwina thina wa insecurity ri ona ingetindangira wetangura hare o Mr Speaker gwakwa andu ni marahurirwo ni mikorari riu wetangura eke atia nie nguma hau nyingire kwa ministry ya internal security hau next
nyingire ku office of president jikare the na minister wa internal security yitu onengeretwo thigari ciothe yitu una mishinga yothe ucio ni we ngukora na ngiuma hau nguma ndi na solution no atinda hari atira maratathi ukianirira hari uguo ukoneka ta uri undu ureka no hari andu aku nduramateithia njuge andu hari atari umatari hakuhi na thirikari ria turauga uhoro wa gukorwo mwena wa thirikari turane atia oroiga hari andu aria mararegana na thirikari ino yes na aria marasupport thirikari ino ri yes hena benefit nyingi muno tondu nie ngisupportaga thirikari ri mbere muheshimiwa ni gukwira ithuĩ ni tuforca kona ru tukanyitana konio makanyitana mbunge yake ambu makabisikia audience na president agathia ageta minister wa barabara minister cio wa mai minister wa nyamu iria ciothe irendeka kwanyu mugeikara thi nake hau agatiga mera mukauga maundu maria murenda inyuĩ ta atongoria kaunti iyo tondu mwe na relationship na president aria matari minister mbere ona gucemania na president kamwakina kuri president na kiamwita mugathi ku president akahurira minister wake ndio nake niwo muhete appointment agacoka kaiga mukiuma state house mugathi muthiite kwa minister kana mugatumwo kwa minister mugathira ku no mwina instructions ya president mukahota gutetera andu anyu ingikorwo ndiri mwena wa thirikari ri opposition ngamakora ndimere manda taru turai kumona twike mbu no igwe nginya barabara icio rigwa cia matangini na ingi ya githunguri ita gukaria no anyita riu tondu MPs matire kuori riu na ni mwathi mwe group ri na ni mamuingirire mwe Kiambu county twarobire turi yothe so when you are talking about the development of the entire region no ginya aria mataiho mukimariririe taru ukaimwe mwathi kwi president mukero ndamutuma uguo mukaima mugathi kwa bara hau gathi ukerwa atiri hata hao watu wa Githunguri nilienda hapo kuna barabara inaitwa Karia nataka iende iwekwe hiyo ya matangini iende iwekwe na hiyo mwe group mukero mukaima kwa bara mukero mwathi thitima mukero moima nginya muthonde moima hau muthi gwa thitima na mugakora mwetereirwo wega muno mugathi gwa thitima mukaiga kura guothe kwina mathina ma thitima mukaiga gwa thitima na hau no nginya tuigire thete no raiga ati theta hau no tuigire ati theta matire na thitima gwako gukikirwo nguriba kure kurekirwo thitima ri ona theta yekirirwo handu hariku yekirirwo handu hau mukero mukaima o munyitanite uguo mukururanetie murorete kwa mai mukururanetie na you know when you are team you have more weight mugithi taru andra mona na njikagiri muti mukoraga mwetereri nigo ndakwira muthia muingirite mwiraga nginya time iyo akiri instruction ya heo ni mwene oiga mumaru kwa president mumete kwa president akamuna nataka muende hivi hidio thimu cirahurwo mwe hau nginya gukerwo kura muri kinya inyanya guko mugo kinya inya mugakora mwetereirwo mugekejo nyamu cigekirwo hara PowerPoint nyamu cikanyurukio waigwa gwaku ti kwego kaigasa hau hatina ingirano na tukwendaga kumugukerwo ni turenda thoko ici so if you are not there mutiugwagira uria wiho I tell people ugiukira tugithurwo ri he duration ya siasa no he duration ya development na wira ya gutora wira na mbere so mugiambiriria siasa tuingira 2022 ni twahaica ngari iguru what about andura mokirire tene na magiukira tene heke undu mendaga taru ni he barabara itangwa ya gatito no mothe nitoka haha ni turahingire bunge because of recess tugaikana na family because everybody want also to go and have a time with the family no titurathie ngiuma agirikania na niki wona njukite ndorete kundu kwa andu metagwo Kenha thie drama thaitha muno ndinyihite na ku ni kwenyihia ya muheshimiwa hega barabara getagwo gatito kaimagira haha kaso ndenda gwikira ka bypass uguo ka hivi kuruta traffic kure Thika ndari ku last week nguthie kuo muthi ona ndaheo next week no ngathie nginya hindi ngatigire ajira riu ni ku design riu ni marorete kuingira because it is a process and you need na nigetha andura maguthura na matia guthuraga ati matoi andu maguthuraga because they know you know how to lobby you know how to represent them you know how even to get things working even when it is too hard for them to work otiga ona murugamo wa kwenda pushing ugiherera thirikari nita unjirite menye wina kibeti muhuko na no wewe na kibeti na nie ndiri njoke ngweherere no nginya njikare hau uguo ngimenyaga ngukwira ka undu gu convince nigetha urekererie na tikuga ati president wa Republic of Kenya like I have told you Nyanza want development Western want development Central want development Coast want development Northeastern want development so it is how well you package yourself na resources enough ya gukaba kuguo na hari kaundu uriuka undu na ndura hoya kura by the way ni uyuguo kiundu iki maragweta kia region ri ni nguka no kiambio kinyitirira andu aya merga guthii kwa president yes
makiuga akimariria wa cira wa kuronda ria kwira amaragerie ta region not ta Mount Kenya Inyu mugithie kuri president ni muthia ta andu ara Laikipia ithuĩ tuthiaga tũrĩ andũ a Laikipia tutithiaga kũrĩa na mena right nao ya kũria ũrĩa mekwenda tondũ maũndũ ma Kiambu rĩ county ya Kiambu rĩ one thing county ya Kiambu nĩ county andũ aingĩ biũ aingĩ biũ kura cia Kiambu nĩ makĩria rĩu irathi milioni na andũ 1.5 kugo nĩ nyingĩ mũno niĩ ngiuga magana merĩ marĩ kĩndũ aca nĩ tũkinyĩtie tũtigarĩtio hanini gũkinya matatũ tuna how tonight wait indo kana no meri mari kindu no meri mari bia no kindu ariu president wito Dr. William Ruto ri ashindire theriti Raila Odinga na kura ngiri magana meri ita icio ni cia Laikipia ngeherire nona nikenge harire iguo kura yothe mweshimwa ni gukwira ibata ona kana ni imwe ibata koguo nie hakwa ndingenda kuingirira uria maugite tondu magigakinya kuona ni magirio gutuika region he maundu makonsidete na ingiuga makonsido maikarethi no ni no ndimurie na gitio matigetikire turekanie tunyitane tondu naguo andu maringi ni mekiranaga uyu no marauga atiriri yes omone maida farafara guthie Kiambu yes kuria Two Rivers yes iyo ni nyumrathi ni one njogu na jangiri yes na keke wagi wa mai tondu akamutire ruyo na gutirio na no ruru ya haro akirumo tigara Laikipia University agona mutinya ka college ya bata ya nursing imagada TVET ndio ni community very right dukuona inyumwe na mathina manyu wacira matihane na maitune unity na maona one ka approacha thirikari yes ta an entity mukugate ithu ta ndora Laikipia ri manu maundu mari ithu turona twagirire ono guo niguo kwagiriire uguo niguo kwagiriire ucio niguo horo ria wa matondu o kundu gwe challenge ciaku na andu mekondo mahando challenge yago riu andu amangiuga mekondo gutuika region ri ne kono niguo wendi wa andu ao ri tondu makiugo ugo nao ni kwiro merito ni andu ao ri ningiona ne agirirwo gukonsido nie dino ka kumaririria tondu amekira marauga wa kontafara ati ciaheano kutuke kwira farafara ciaheano ngiri ta igire Mount Kenya ri tukainanirwo rege cianyu igatuika tone ciakwa cia Kiambu ri na nyu mukariganira hau hatikiuka hau ndigweciria uguo niguo marauga ndigweciria tugo marauga aca ndigweciria uguo niguo marauga I doubt kana uguo mweciria ya no marauga atiriri aya ndamuna gutheria ati anduri magairwo indo one kuringana na uingi which is good na needs na nyamu yo ni okite hau waihura o hau kambere uria yokite ni kuga ya BBI ya thini wa BBI erago one man one vote nadirikano kwari no horocio ndingwishia nio njirere marehe na nienge ona yo nio njirere agirire ndiria tugiika maundu mana mangi one man one sharing one vote ni important muno nigetha riri andu magakoragwo tare gukundu ndigukugweta tondu no ka kugweta gukundu mwana oguo iguaga BBI ikiro ni ndia mihurire tondu na ndie na bata kumihura tondu gukundu mwana tare mweshimani gukwira mwana aheago basari akone basari aheo nginya scholarship ya guthie murima kuria gwitu na muheshimiwa Harris ithuĩ turaheana ngirici na nginya ngirici igiritire igana ciana ciothe koguo ri ni kwagiriire uhoro wa kugaya tondu mbeca ti uhoro wa ithaka mbeca ti uhoro wa maundu mane mangi ni uhoro wa andu na tondu ri ciagirirwo kugayo na andu ni hau ngwitikania nao igana kwa igana atirere kenu wakora ni atwirorera oiga ona ni andumira akiuga ati ni ma petition iretwo Amani Village Power Connection petition niyo kogo ati thitima na ma petition ite 1.5 years ago riu thitima ri wacira gutwara ri ni wega onake ona tigo wona ni ahuragira thimu rwa mbere twambiririe tuthiete maita meriri tu twathire tukiambiriria kundu gwetagwo Ngoma Tupu ndukamakio ni maritwa ndukamakio wana twarekia gwikira thitima na barani tukacenjia tugwite Jesu Mutheri arafu ri toima hau turacoka kundu kungi kuretagwo Theta riu na Kienda mwena wa Juja Farm
riu haha Ken wa kuraya ri niho tiketio hanini I can tell ni matura ari maingi ti kaundu kanini ndugeciria ati gutwaritwo ati maundu manini ni kundu maikarite ni andumire so I know so no amenya ona hindi ndi akorwo nyambite kuma kura gwakwa nguriba na kundu gwitagwo no ambite kumba ukihinya no nyambite ngamba ngagutengera gacoka riu ngakirungiria wa muhaka tondu no makirio kuria gwitu hindi ndathuga matheraja juja so ngwenda kuga atiriri to muthenya wa twaigire region ona tutirari na uru na mundu in short ona muheshimiwa ni summarize it is one man one vote one shillings na tondu ni aregire guko uguo tukageria kuga atiriri farafara cia gwitu ri na ndiraiga muheshimiwa kia uru ri tugithi kurombiri we have 12 constituencies correct tutige kuheanagirwa atiri wholesome at Mount Kenya ri ne aheo kilomita I'm just giving an example ne aheo kilomita 200 siga netio na county siga netio ekigwe kinya kia buri and it is the entire county with 12 constituency ugakora twakinyiro ni farafara kilomita 10 kana twakinyiro ni farafara kilomita 20 tugigatiriri tuthia turathi guka gucira twi region wige wa constituency na wige wa andu mugatukua no ritucio tondu ona gwakinya gikaburi gakorwo giukite gikarite githemba kiriko kiu so farafara kia buri aya nikyo ndia kunda ya guthi ndienda kuga atiri hana ndienda nigetha ona tondu nie njuga maundu andu magacoka gutengera nigetha mathi mageke he maundu tutanakinya 2027 tondu wakinya 2027 wona ndarike ku delivery we ni uramenya ona ni ngathie secondary ndigutura primary haya he maundu kia burud ekoro expansion ikinyo okuria Duberi that is before we get to 2027 o ira tukwamba kuheo so long as tiria si hoda gikeno no ndoka no huthagira ino ni fara imwe no nginya cikoro ru ciguka ninya okay ekirwe kinye Duberi icoke nyingi no yumero waka nginya Ruiru haria Ruiru town ne kuhutia Thika road eguka yukite nginya Thika road ndaria wega riu iria hinyite na undore wega riu iria nie hinyite ndiari Swabui Wang'ang'a ndiraima haha gicuri-ini kia president ni super highway ikona expressway iregwaga keno ni amabe moke ma design tondu horo wa design ni ndire engineer itirathiagera iguru ka ego nathi kumwe gukuhia no ta expressway ya Mombasa road ekumwe guko gwithe ekumwe guko ku iguru me if I deliver that one by next year me I'll be a very happy person when we to oima dutatheka kugwa dutatheka goka atia ugoka rege imwe ko expand othe kura kuringana na ma engineer riu waigwa renda kuhuthira yathi ndege yathi atiriri tariu expressway ri riu ndenda tuthie neno ino ithiaga airport ungikinya handu haha hetagwo tiles and carpet ri ukoraga farafara yo ithi no tire ya tene henge okire ha gatagati no ithi tijo iguru no here yari ya tene ihaha na haha ikagwa mwena no nyingi gwakinya kundu kungi ugakora ku iguru kundu rariha na ona ni yakuriha iyo igukathika ri iria ni ndiracukuma ri ndiramurereke aria marienda kuhitukira iguru makahitukira iguru ya kuriha aria makwenda kuhitukira thi makahitukira thi ora mahitukagira kawaida koguo haha koguo thina wa pagani mogwekate riu ma designer ni ndire designer ureke moke wacheze kama hao riu nie ku ma engineers ni ndirenda kuigua atiri ni twaheo mbeca cia kunene why economy ria nene irora koguo tethite na super highway and you know how many hours people spend either going or coming so if that one is done and then Kiambu Road is done and then the bypass of Ruiru is done on a drama development that one will be a development to make somebody okire tene ucokie mundu ucio nigetha ariki urimagwa nona haria haku ha ni ha ureka shua ukagwa ha ukaigira so what I'm trying to tell you when we are here let us talk about development icio tugucoka no horo development na ona ningi no tukuga atiriri hari ino amwe nao marauga ati 47% nirari igie tuga Korinia githungu ndamutari kuo twathomire hani Korinia ni kuga identical identical Korinia ni kuga ati 47% ici mwaya ni kura ikorwo ci Korinia na uthi wa na mbere thina wa matura ira kana duka ni mara support thika kama ta support maundu macio mahana te horo igi NGCDF igikorwo hihi uguo kurerwo ri ni atia basari ri ni bati hi ciothe gucokaniriria maundu macio tungimega kundu kongetiga thina twara ito
yake Mũrĩtũ na Mheshimiwa Alice Ng'ang'ani wa Mũmbunge Thika Town na ningĩ Mheshimiwa Daktari Wachira Wakarani Mũmbunge Laikipia West. Tuikirie tucokeria kahinda hatarĩ haraya. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine School of Music. We are more than just music. Haya, uragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Star Floor T7. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Wewe ndagakia ya gwaka broti cia gukomborithia riu twe nakio Nairobi Kasarani kiria turakwenderia 1 million cash na 1.1 installment na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi County. Broti ici turahe andũ mwaka ũmwe kũrĩ hana ciĩna ready title deed. Agora cash tugakwĩra ũrigĩre cia mahiga. Doi tuko na busi bili chagua ni mawe na uchague busi. Ndokiogore utaranagĩrio na Maradrons. Hapo sawa. Hore thimo 0798555444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Eni tugicokereria na tukwamba kuguthukia mwekwe mginya kuria IBC
gwicira IBC mena riboti ya iguthurano iria turakorirwo twagika. Reke twambe tuthie mwako ĩmwe nginya wabici cia IBC. Matter that is pending. We hope they will extend the same spirit and commitment to funding the next general election on time, so that then, learning from this experience of the by-election, with adequate resources, early disbursements, we are able to procure our materials, we are able to recruit our staff, we are able to train them, and we are able to set up the polling stations. We also, of course, I talked about smooth candidate registration process, ballot. I think for the first time in the history of this country, we saw ballot papers arriving and the manner in which it was being handled, from the Jomo Kenyatta cargo terminal all the way to the security, to a very secure warehouse. And then from there, we deployed almost immediately without waste of time, because they arrived, the last arrived on Wednesday. By Thursday, already they were moving out to the respective polling areas, and all that accompanied by the media, the agents, and all that. So we'll continue to perfect that to ensure that transparency. So that even when some people are making allegations that Chairman IBC is staffing ballot somewhere, I mean, I think the media and the people just looked at these people like, are you kidding us, you know? Are you joking? Because the same pellets are seated right there in front of the same person making those allegations. So instead of him waiting for that to be opened, then he makes these wild allegations. And I think there will be such things in future, but you will help us as the media and as responsible citizens to dispel any kind of disinformation around that. Kim's kit, technology works. So please support us as we improve on technology to make sure things are efficient and transparent. The portal, public portal, is actually supposed to be for verifiability, transparency and verifiability. I know there's a debate going on around this National Tallying Center and all that. And we have some cases that have gone to court. No problem. We welcome any step, any litigation that is aimed at improving things. If what we have is not sufficient enough, and there is something we can tweak, we can improve, this IBC welcomes such. So, with time, I would really request our civil society, the political parties, to train, to educate Kenyans on the importance of that results portal. When we upload the form from that polling stations, already signed by our presiding officer, your own political party agents or your independent candidate agent, and confirmed results are uploaded to the public portal. It's supposed to be a mechanism. You check the original form against what is in the portal, so that we ensure the results can be verified and it is a true reflection of the original. So make use of that. So, of course, as I conclude, we had challenges around voter apathy. Yes, mnajua. So we need to ask ourselves as Kenyans, IBC ndio shida ama iko shida malingine? Because the problem with this country, everything IBC. Even where political parties and their candidates scare the voters, then they blame IBC. Even where sometimes we in the media also hit IBC so hard and make it look so bad, and citizens stay away from that bad IBC, then you still come and blame the same IBC. So we need as Kenyans to think and reflect about what are we doing to democracy in our country. Are we building that democracy, or are we directly or indirectly undermining that democracy by whatever we say, whatever we do?
and how we act. So voter apathy is a big problem, and it did not start with these by-elections. Those of you who have been in this field long enough know. 2017, the voter turnout was 78.9%. 2022, the figures came down to 64.4%. So in percentage terms, a 10% gap translates to almost, if you do 22 million voters, that's how many? That's over 2 million. And mainly young people. They did not show up. Why? We need to ask ourselves. Kama ni IBC ndio ilikuwa pia responsible, mtasema tu. But there is a problem in this country with voter apathy. Then attempts by political actors to influence election officials. Tulisema tutatumikia hii country bila woga, bila mapendeleo. We witnessed these attempts by political actors to try and infiltrate and to influence our election officials. Now sometimes I wonder what value. Kama umepiga kampeni yako vizuri, unajua wewe kabisa unajipiga kifua, you are going, you are popular. Why do you want to look to harass our presiding officers and returning officers? You want to secure an illegitimate victory. Then unasema you are a leader. And the manner in which you secured your victory is questionable. So there were those attempts. And me, I will not mince my words. So again, we have to do something about that. That desperation that makes people attempt the impossible. And it's a high time political actors learn. Where is the chairman of PPLC? Yes, my friend Misati. Train your people that to steal election in this country is an impossibility. These returning officers here can confirm to you, even observers, honest observers will tell you, the media that witnessed these by-elections, it's impossible. Ukipewa shilingi 1,500 utapata kura wapi ya kuweka kwa box na utawekelea wapi mbele ya all these cameras and eyes. It is an impossibility. So let us get that clear. Of course, so in conclusion, because I've spoken so much, let us keep that spirit of cooperation, collaboration, partnership as we build our democracy, as we take it to greater heights. Most often when you're in this country, you feel like the world has come to an end. IBC is not working. I don't know, this is not working. That is not working. But when you step across, when you board the aircrafts, you go to one of these countries, down south or up north, that's when you realize, actually we're in paradise here. Our systems are working. Our democracy is working. And largely because we are hard on ourselves. And I thank you, those of you who keep on holding us to account. Because it's through holding us accountable. It's because of putting us through pressure that we perfect our democracy, that we perfect our institutions. I thank you very much. Chairman kama chairman, makofi tena. Hii maneno ya kusikia IBC wanakificha, sisi tumekataa. Ucio nĩ mũikarĩri gĩtĩ etagwo Ethicon, mũikarĩri gĩtĩ wa IBC akĩheana riboti no nĩ njũĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ matũkorwo twĩ namo nĩ njũĩ arĩkĩtwo mohoro nĩ megũkorwo magĩtarĩria makĩria. Rĩu rĩ ona mũraĩ na ithurano ũguo hihi kũringana na mũrakĩrĩ ground, well, lessons learned iria mwakĩonire we nĩ warĩ mbere? Aca niĩ ndarĩ mũrĩma ndatũmĩtwo nĩ mbunge mũrĩma. Mũrĩma nĩkũ? Mũrĩma nja ya bũrũri.
okay. Ndari ja bururi. Ndari Great Britain. Okay, Great Britain. Ndatumĩtwo nĩ mbunge. No arĩ kuo na kũrakĩrĩ na ithurano cigana ona. Na ona gũkerwo ona nĩ gũkwendwo ithurano ingĩ cietwo. Ati boheo no ko hitu gĩcemania gũka kũrĩ minister. Ati gwĩkwo ningĩ gũkũ Kiribati ndĩ andũ barecicio. Kũheo andũ angĩ arĩa rĩngĩ ati thirikari-inĩ. Muitanĩrĩre ũrĩa ingĩ ati rĩu ati kũrĩa ĩrarĩ rehearsal rĩu mweke faino ĩngĩ ya kwĩharĩria ithurano kĩrĩa kĩnene. No mũkĩrorare ũrathomire atĩa tondũ wa myself lesson learned wa mbere hingo ciothe ũtume ndũgũ no ũrĩa ũthuranaga. Social media ũngĩarorire social media ndũngĩciririe mwanake ũcio ũretwo wa Muthende nĩ angĩacindire tondũ social media yaonanagia atĩ acio angĩ nĩo me igũrũ. Lesson number 2 that I read ũrĩa wĩragwo ũthiĩ kũrĩa kũrĩa andũ thiĩ mũtume ndũgũ na ona waigua social media makiuga atĩ you first wambe ũregere kũrĩa mashinani kũrĩa especially andũ arĩa magaguthura wambe ũrege nao na ũmenye mabataro mao na ũmenye nĩkĩ marenda na ũmenye ũguo mũgĩe ndũgũ nao na mũgĩe kĩrĩko nao acio nĩo magokĩra maguthure because ona ingĩkwenda kana ũnjende mũndũ wĩtagwo Ndiritu tũtarĩ na kura yakwa ndũkahe kura yakwa. Lesson number 2 that I ndathomire kũu nĩ atĩrĩ andũ arĩa to nĩ mũthenya wa gũikia kura nĩ ndathiũrũkangire atumia nĩ mahũraga kura na atumia nĩ maimirire na njĩra nene mũno gũthurana both side because nĩ by election na no by election most of the time andũ maimagira 30% kũrĩa mbere kũraimirire that 62% ona iraimirire gũkĩra general elections. Point na kĩndũ kĩngĩ ndĩrathomire kũu nĩ atĩ andũ matikae kuga atĩ andũ matiĩ kũrĩa marathiĩ. Ũngĩrora andũ arĩa mekaga research tondũ ndĩramenya ndĩna ndagĩtarĩ haha na nĩ ndagĩtarĩ wa gwĩka research mũndũ wĩtagwo Waihũra. Research ũngĩrora research ĩkagwo atĩa? Research ĩkagwo atĩrĩrĩ in a way okorwo nĩ ũrenda kuona percentage andũ maraiga atĩa mũgathi mũka interview andũ a kũndũ kũu. Andũ a mbere nĩ part of Mount Kenya and they were interviewed and they gave their responses yao nĩyo yatarirwo. Na andũ matike kuga atĩ thirikari nĩ yacindire atĩ wa Muthende nĩ yacindire na kura nini mũno 485 nĩ kura nini. I went back tondũ na nĩ nyendaga kũmenya the patterns of Mount Kenya. Mũndũ wĩtagwo Mũturi acindirire Reni Kivuti na kura 200 me kĩndũ. It's true. Mũturi acindirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Njagagua na kura 200 me kĩndũ. Njagagua ararutire nĩ Rũkũ na kura 600. Wa Muthende araingĩrire na kura 485. So in short ithurano ciothe cianekwo mbere gũtirĩ mũndũ ũrũ wacinda ũrĩa ũngĩ na kura 1000. So that was the representation. Na icio cikorwo general election. So that is the proper voice of the people of Mbere. That is their pattern and that is how they vote. So ndĩraigire atĩrĩrĩ reke wĩra warie kũndũ guothe. Tondũ tarĩu ũngĩthondekera barabara andũ reke twanjie ũhoro wa njogu. Andũ arĩa matũraga mathumburagwo nĩ njogu akuma kũrĩa gwĩtagwo Laikipia. Kũngĩkana thi mũthenya ũmwe mokire makore mheshimiwa Mũrĩũthĩ ũrĩa mũnyitanĩte na Sarah Korere nawe na Kĩũnjũri na Jane wa Kagiri makore nĩ mwekĩrire rũgiri na nyamũ icio nĩ ciatiga gũka gũthũkangia kũu. That is a plus tondũ ĩtũrĩte magiyĩte. So that is a plus. Mũndũ ũcio he mũndũ gokĩra aige mũgũnda wakwa ndĩrahandire na ndĩragetha. So agokĩra because there is something athurire thirikari na nĩ ya deliver. Kũndũ kũrĩa kwĩna barabara he andũ maimagira mena thina muingi wa bara magakora ni kwina bara agokira aige ni ndiratũraga nyumagira barabara na iratu igire ithatu aya oko ni thika hingure jamu makaiga turatũraga jamu-inĩ ya thika ni yahingũka okorwo ni kũndũ gũtarĩ na matawa tutũrĩte kuma thĩ yombirwo nduma-inĩ tuhũthagĩra solar na tuhũthagĩra UC nĩguo ka thitima. So people who vote according, did you fulfill the pledges mwerĩire andũ nĩ mũrahingirie irĩkanĩro iria mwarĩkanĩire na andũ na njuge atĩ mũndũ wothe ndokagĩra kĩroko gũthura mũndũ nĩ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa anga mũrũngarũ nĩ ũrĩa hiena mũndũ wothe aroka gũthura mũndũ nĩgetha for service delivery to make our life better, not one person, collectively mutua community ikorwo ni yaigua yagirite. Taru ko ciana turakinyire grade 9 maraga kundu gwa guthi guthomera ri kiu kingire giconoko kinene muno kuri andu othe na ni mathuranire.
riria ukumathondekera laboratory ciao cia ciana guthia gwika ucio ni uthii wa nambere because we want ciana cithomete bururi-ini witu wa Kenya. Riu mugutwara ciana technical schools na ni mwakite technical schools magaka kothi ciao yari hotaga kwirugamirira. So what I would want to tell you, mundu wothe agokira athurane na niguo ndironire kuria mbere na andu matige ithuri, andu matiendete andu mena ithuri, ndukahuthire githuri ugithi guthaitha andu makuhe kura kana makuhe wira. Ni ta wingirite guku gwa Royal Media njitagwo Waihura ndenda muhe wira na guku apana andu magukwandika nigetha ona yo thukumagira ciana ciaku winyihie nie ndina service I want to offer for you, I can do this. Siasa ya ithuri tu twimenyerere muno mundu itagwo Ndiritu o uria njugire tukiambiriria progress iria turakoretwo nayo twi Mount Kenya, progress iria turakoretwo twi nayo Mount Kenya hindi ya Moi wa Kibaki, hindi ya Uhuru wa Kenyatta, we don't water down. Tuthiete na mbere na tutigetikire kuingira mathina-ini. Tigwe twetagwo opposition, ithu tutiri opposition. Ithu tutiri opposition as we in government. Tondu ndakura nie njikarite Nairobi na ngamenya ungithi opposition is not a good name. Tondu nduhotaga gutwara maendeleo kwanyu mucii kana twetware handu other tribes uria ukinya uko Nairobi ukaingira ofisi ukana tugeto hawa watu tugetikire tukinye handu tugwitwo ni tribe iria ingi hawa watu na ni ithu ingi bururi-ini wa Kenya. Let us tukanetikire tuhinyiririo ati ukorwo bururi wa Kenya it is 41 against our tribes atekana 40 against 240 deke to menya guikarania na andu na mugikuigaga andu ni oindo niguo tukorwo tugikiria kaundu kamwe muthuri ucio etagwo ethical muikarigite wa IBC igate haria tukinyete ithurano tingiyo ona IBC ndingiteithiriria woro wigi uici kuringana na technology maundu maria maragithie na mbere ati wiratu wao no akoheana uigarari tugaga githono kina uigiririki no theri na waragania no etikaniria na IBC ucio niguo horo uria wama bwana Waihura ithurano ciria cia thiini wa Kenya iria ciikagwo ni IBC ona iri koretwo igikwo ikoragwo i full proof na gutiri mundu we bora githurano kirikagira polling station ni handu maikagiria kura bora we na agent akorwo we ni urugamite kana we na interest kiama kyanyu nikirugamite mundu mungi make sure mwe na agent maramurugamirira wega ge polling station ine na resort ni ciatiga cianiriro niguo na gutiri resort ingi na gutiri ndungi mangi oreke ku highlight na wegega auga atiriri egukita kwaria uhoro wigi accusation gucire ireragwo uhoro wigi kuya kwa ithurano oigo vote ikoragwo igikwo thini wa Tallying Center is it niguo kundu order ni polling center na baigira koiga atiriri well kwa ina 6 polling station cia affected one incident cia arson ino sa highlights yake na ikiuga kwina kundu wekwa kina andu amwe hihi andu metagwo super agents na andu no gacoka koiga the problem with agents ni tondu ni ku overrun polling station na ku disrupt voting korokota ile tuonire no onire andu aria makire kuo of course kuna andu kwa na intention ya kwaga thayo niguo hihi gukurehe intimidation niguo kionekire horo igi vote apathe ni akigweta hau acoka uga horo igi intimidation no gacoka koiga atiriri na no wega hihi mukitwire to ni nywe ati kuiya githurano thiini wa bururi no ndo impossible uguo niguo horo uria wama kuiya githurano acoka uga atiriri ungeheo kura 500 ri ungiciikira atia thiini wa ballot box ingingira atia ndakunengera kura 500 ti shiringi 500 kura ndakunengera ballot papers 500 ungiciikira atia ingingira atia thiini wa ballot no ucoka mauga atiriri no riu ndure uronekire ne ati andu anini matineyumiria hari horo wingi maina na ucio naguo ni undu riu ri macio no maundu maria hihi muthuri ucio akuratariria kindu kia mbere election thiini wa Kenya tuhe credit haria yagiriro bodi iri koretwo ikirugamirira githurano thiini wa Kenya ikoretwo ikiruta wira wao wega fiu na ni hinya muno kuya tondu wambaga ukaingira ukekira kiara ukoyo ni biometric kugo mundu utari we dangi ukekire kiara tondringike ruta wira igacoka kura ciarika kuri guikio
irutagwo mbere ya agent yothe igaitwo metha-inĩ igatarwo ĩmwe kwa ĩmwe mũgatiga nĩ mwaiguanĩra mũgacoka mũgacaini karatathi ga kuonania niĩ ndũgamĩrĩire Waihũra ndetĩkania nake ũrĩa ũrũgamĩrĩire Alice nĩetĩkĩra koguo gĩthurano gĩthiragĩra hau andũ arĩa macokaga gwĩthĩnia nĩ arĩa mathiaga atĩ kũrĩa Tarling Center gwĩtagwo atĩa kũrĩa Bomas atĩ kũrĩa atĩ marathiĩ kũruta thĩna gĩthurano gĩathirĩire o kũrĩa gĩthurano gĩthiragĩra ha polling station wona wakorwo wĩna agent ega makũrũgamĩrĩre wega na kure itaro na cio na asaini agent waku ũhoro wathira ona ndũgatinde ũkĩnoga atĩ ũkĩrũmĩrĩra nyanga cia thiku ũhoro thiragĩra hau wakeri mheshimiwa nĩ akugĩte ũhoro ũcio ũhoro wa andũ a ethĩ andũ arĩa very loyal gũikia kura nĩ andũ aya slightly aged tugane andũ aniaru aya niaru acio nĩ andũ arĩa maraga raini na matirĩ manegene tarũ ni ndathikagĩrĩra ndaborire gĩthurano kĩu mũno ona nginya ndeja ya bũrũri na ndĩiguaga nginya andũ maroka kũmera atĩ niĩ nĩ ndabutire wĩra mũndĩhĩrie na kwaga gũikĩria andũ acio arĩa kĩama kĩa mũndũ ũrĩa watubutire wĩra rĩu we wathiĩ kũrehe mathĩna maku ũrathiĩ gũtwarĩra andũ a mbere tio makũbutire rĩu ũka kũmatwarĩra kũmainsaiti atĩ meke ũrĩa ũrenda gĩthurano gĩkĩ kĩarĩ kĩa andũ a mbere tondũ nĩo marenda mũndũ wa kũmarũgamĩrĩra mbunge no gĩtiarĩ ũhoro wa Waihũra gĩtiarĩ ũhoro wa Wachira rĩu ithuĩ tũrenda atĩ arĩa ũrenda meke ũrĩa we ũngĩenda okay atere ndiracoka ngĩrĩkia ndiracoka ndĩrona aibu mũndũ warĩ speaker mũnene mĩaka 10 thĩinĩ wa mbunge na Attorney General na mundu wakiri na CS wakiri mundu wari nginya magistrate hari nginya PS cabinet secretary akirugira mwanake wa kaguka gake akahure ngudi ni undu ucio ucio ndo gundu rendo ni no muthuri wari kare akure mutigo kiaria ni agereirwo kuga sore oke TV ne uge ni sore muno to mundu Alice ni we andu ani twamahitukiirie nginya mbeca ni tumarihaga pension nene ngiri 800 mundu ucio na ngari na andu ina indo ciothe na aruti a wire nao mundu titwo ni thirikari ni agereirwo kuyoana ndekora aringire mwana cio amugerengero kungearire na uria kana mwana kauga itirwo kada rero tago Franklin Mukwanja executive director wa CMD arauga ati andu anini nio mena voting block ile nene ati ni mekubatara gwikwo sensitization niguo matuika ni kunyita itemi hari guikia kura na matuike mobilized no horo wigi mainie ona ihoto ciao kauni kaundu hiyo ronire kure ona ria marari mbere ni gutukiri niguo ndaigate kwarikia gwikwo mucemanio wanja riu ino tugaga ire ya ngari iguru no amenya riu andu magitigirwo mathi magaikia kura na guikia kura ni gukira kiroko tene na unajituma na unakaa kwa line no nginya tumere the importance na tutinde tugicokerete the importance that your vote is your voice ne ku make decision ine muno no nginya yo civic education ni kuona tumike na tutikanoge because they have the largest block ogo twerwo na magatiga kunoga na ihenya magetikira kwara line na magetikira kuhura kura because ungimenya ni waige na no makorwo mena voice very strong so ona ningi ma encourage na ndama encourage garira kurari na registration ya IBC they can ndama encourage na njira nene muno maimire mathi makoe kura tondu tai na kure no ono tidio kerire na kuja it will not make any difference no nginya ukorwo na kura and then you make that decision joke juge uhoro wa IBC ni igondo umwe ni ndirathikiririe muno ni ndiendaga kuigua ya opposition aria marari mbere uria makuga na ndimthikiririe na njira nene muno na ngira TikTok gakora othe maheanite views ciao riu mwena ucio ungi ukaigua maraiga gutiri kura mairwo tondu ciothe ciatarirwo polling center na ukorwo na my agent sitaragwo kerwo andika yako andika tuigua ni aturi othe ni haha mukaigua ni ona itathiite kure riu kwandiko kure Tarling Center wira wothe ukoragwo wathirira polling center na ni ngwenda kwira andu othe ona ni kwanagia system no gutire system ya ithurano strong ukira system ya Kenya maundu mothe mathiragira polling center na ndirathikiririe mwanake umwe ndio etagwo atia he mwanake umwe wa opposition urekire analysis aya handu ha mathi magaikarie andu a okura kuria na kuheana ma agent mao na kuingira o maikarire ati tondu ni mahoirwo kura hara maitere ati andu mathi makeikirie kura riu mona mwena uyu ungi wa muthende o ni mena agent na mena maundu megari macindo ni kuwonire ucio wari Attorney General okirire handu hamwe na marakararirie erirwo ithurano tugithura thaa thita mumenya ni muhotete kana ni muhotetwo thaa cigana
riria anyireta thita ni cia kinya akirwo githurano inyu murahota hau no wonire ru ngundi cianjia kuruta wira ngundi cikenjia guthiururuka na ngundi ona ungitinda ukihura mundu mwite ndiriongerera kura hari irebe-ini ndikwiongerera kura. So it is how well you convince the people to vote for you. Na nyingi njugaga atiri asiyekubali kushindwa sio mshindani. You live to fight another day. Tutigaye kuona marakara maingi na githurano is just a competition, just like football there is a competition, just like any other sport. It is githurano ni sigukana na githurano nginya kuona mundu wa kuhota na mundu wa kuhotwo. Andu wa kuhotwo makoro mari aingi acio wa kuhota ni ukoro uri umwe na andu wa kuhotwo makoro mari aingi. So ugithie githurano no nginya ukoro no horo wa kwihura githuri horo wa githurano ora gwitikira kuhotwo na kuhotana ati mukoragwo mwe na ndumiriri igire ya gwitikira kuhotwo na kuhotana na kuhotana tu tiga machungu apana tiga matodo ona tiga muti ucio urarakaria tika mona kauraita ni andu aria mathuranaga ara mathurana nio mamika choice gaka no gaite ukanyithie mayo ugeke guothe na twenda kwa gwikiria na macio no wega hitu withie na mbere no kimenya ndu no magithie na mbere na kuyandikithia gucia thini wa sub counties ugakiyandikithia kura yaku nigu ugakorwo ugikia kura mweri 18 2027 tukwamba gwikire tuna mheshimiwa Aris ni super MP kule mwana wa Thika na ninge mheshimiwa by the way like keep your west ate netathika na ki nitakia mbu yothe kuno kwa MP yeni area wise like keep your west area wise okay nini na gukira kiambu kusiria jogu no ikikale itoni gikire akoro tuibere tukirie twicokera kahinda gatari haraya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last.
Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja. Tuhurire thimo 0720769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithina Duberi. Ewama Properties Limited na kesio witu akauga muthigi witu ni kwihokeka. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Aciari no nginya wire mwanake kana muiretu waku riria kinya kahinda kau ga kurua kana kugimara kuu umwire maundu maria arenda kuigua na maundu mangi atekwenda kuigua. Mwanake wa Mugikuyu heigerio iria ekagwo nigetha arue. Kwa muhiano baba njiraga ni kwari migumo no muhaka ngioire njuguma aikie agararie mugumo uriku akonde kwa agararia ndari kundu areka atia arathi. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Tukicokerera ikereka ritu ria muthia riu urona Agikuyu ta merekeire nako. Mugikuyu ni mundu muge has always been mundu muge muno. Mugikuyu ndathia kundu arathie kugeria athia kundu eshua na Mugikuyu tondu kuma tene akoragwo ahead of others endaga kundu kwina maendeleo. Mugikuyu he speaks na maendeleo na Mugikuyu ni aciraga utuku mutukaria na mugambo umwe ni kuonania Mugikuyu aikarite ugo ni ararorete na njira nene muno, and even because of the children who are behind us tutigima feel this time na otore daiga uthii wa na mbere niguo number 1 kwi Mugikuyu wothe tondu Mugikuyu ni mwirutiri wira endaga heo thitima teo iyo turariria akeni wa kuraya endaga heo barabara njega endaga heo mai tari no amenya kundu gwitagwo Githunguri nyambe nguhe example ri mai mao ni maratinitio na gutiri mundu uramaragiriria. Do you know mai macio ma Githunguri forceto thie gacarie guku kwa Athi Water no ya Athi Water nio makoragwo ene mai magacoka riu makenderia andu metagwo Nairobi Water. Riu ngaritie na marugamirirwo ni mutumio waku Magatundo South witagwo Mirimu Ngai. Ne turaririe nake na turarikanira mai macio ma Githunguri makorwo maikarite thi na andu a Githunguri maheane makuhota kumariha na kahinda kaigana atia. Yani no mahingurire mai, they have really suffered, andu a Githunguri they really suffered ni undu wa mai. Gucoka njuge ati Mugikuyu ndagika-ini ino na ningumwira handu hothe na ndiramwira atiriri ti andu tutire marakara tutigetikire gukorwo na marakara kana mundu atutware njira ya marakara. Ngiga marakara ria moka ngoro-ini citu mahurunjanagia maundu maitu mothe. So no nginya tuikare na ugi na tuikare kuria maendeleo mari na mundu wothe wokirire tondu ni njui Mugikuyu wa Mount Kenya ni okirire tene na akina rwimbo rwetagwo tugokira tene na agithura nginya thirikari iria ikuo ni ari na reason iria yatumire mokire tene na igudi ndangimera ni ari na reason iria yatumire okire tene okirire tene nigetha one maendeleo. So Mugikuyu ngicoka mashinani magiro kunjira turenda tukirire tene turenda 1 2 3
siasa nitukahaica rori 2027 nitukahaica ngari iguru 2027 bai ma karimeno ri ni maroka thika niguo mai macio mothe ni kwenda kurorwo ona hena damu ireto danida kwina maya ma karimino so we are trying all the way especially taru thika ni population ni ingehire ri rationing ya mai koragwo very high so no twende tuone ura tukuongererwo mai nigetha rationing iyo andu matige kuhinyiririo ni mai na ni wamenya kundu gutari mai kana mai matari ma kuigana ni gukorwo na thina muingi muno so we are doing our best na kio gukwiraga how does a city becomes a city no nginya korwo na infrastructure teyo ikorwo na infrastructure icingi na ikorwo na mai ikorwo na thitima riu ona waingira ukaigua you are in a city you are in a city na ngikorwo undu mwega muno njoke ndiri haha ndu ithari ndirakwira ari this year hetho ko ndambiririe gwakana national government kundu gwitagwo Nguriba ikirwo muno nginya tugitwarwo igoti-ini na ruling ni ekirwo mweri wa 11 3rd of November na county government ikirwe cokerie contractor damages ciake na thoko yo njokerie ngaigatho muthenya wa muthi ma contractors okire Friday na muthenya wa muthi ni koretwo igiakwo ni contractor ni acokire and what is so bad na gwita understand mundu witagwo Ndeitu contractors yambiririe gwaka thoko ya Nguriba na agitiga miruta thi ukigia siasa ikirugamio kinginya gwitwarwo no igoti-ini tondu ahetwo barabara kuria gwa guku kwa housing nduheagwo thoko imwe eheanagwo na block ugakora he andu mena thoko ithatu hena andu mena thoko matiheanaga imwe ambiririe na gwitwo Nguriba akirugamio agithi kundu gwetagwo Ndonyo Sabuk Machakos tondu ahetwo imwe ya Machakos ino ya Machakos ni nathirire tanjira ukimenya gwakwa niko yagirwo kurwo ithirite ya Machakos ni nathirire na ni yakwa yabitie mbere ona tugithakaga na maendeleo reke tutigae guthoka na maendeleo ma andu umenye thoko yo it is bigger than all of us ona yarikia gwakwo ikahuthirwo nginya ni tucucu twitu na maendeleo maria mokaga mutongoria wothe endaga something that is bigger than you na no amenya ni gutukire kwe politician ndurie muheshi gutukire budget ino turathoma irengira athomo 2026 iyo ni a hiti minoko mundu wothe utari na kaundu ga kuonania ekite ati ukarugama mbere ya nduka ni twikite kuna cia gutukire mundu wakwa mundu wothe utari muikia kura uria watuthurire ugituthura turi othe oya karamu na karatathi ndugathi na emotions oya karamu na karatathi ambiriria MCA mwikire mathafu oya mujumbe mwikire mathafu oya woman rep mwikire mathafu oya senator mwikire mathafu oya governor mwikire mathafu oya president mwikire mathafu urugame ni kuhutia na kuona ukahutia kirathi kaiga giki ni kiangania borithi ino ni angania thoko ino ni angania mundu akoro atari na kindu ekite na nie ni njugaga atiri no nie ni heanaga irio cia kuria kwirio muthi ici murero nie ni heanaga irio nie ndienda kumenya ni riku cero nie ni heanaga irio na heanaga paper bag heanaga gift hamper njega muno njega oguo njikirite kaundu kega ga kuinuka nayo no ndingicokio ni andu ati mathure ringi ati tondu ngithi gucera ni thia na muhuko wa irio ucio ni ra mundu igaga tata wanyu mamu wanyu ndoka moko matheri ugithurwo ni andu mendaga kindu tangible ni gutukire onania matawa ni gutukire onania barabara ni gutukire onania irathi ni gutukire onania affordable housing mathoko rugiri rwa njogu onania ni gutukire uri utagakorwo ekite undu hata usifikirie mara mbili hata akiwa ni Alice Ng'ang'a ucio ni Alice Ng'ang'a augate na hiti meinoko kariguo ndagate hiti meinoko wena uri na maundu unginyita magima macio turagweta ati riu ni mutikaria budget yemo yatikare supplementary mutiga supplementary by the way barabara ya mutarari ni yaku barabara ya mutarari urumuruti guthie na nyuki rekeri ndicitare wa mbere nyambe njuge gwitu Laikipia West thina uria twari naguo munene muno wari horo wa insecurity na ni ne njoya andu a Laikipia West ni megwitikania nani ati kipindi giki maraheire horo wa insecurity ucio ni turarikanirie naguo kaimana andu riu maraikara mesawa andu mataguthinio ni mikora ciana igathii macukuru uria kwagiriire arimi makarima migunda yao mena thayu aria angi makareithia kuria mekwenda kureithia na gugakorwo nginya ciana ni irathii cukuru wega tutire aria mareka biashara ni mareka wega tutire na thina ucio wakeri ni uhoro wa mabarabara nie ni nda promise ri andu akoma barabara umuthi uyu
barabara ya kuria estate ya Mangu kuria Nyahururu town andu ni moe ni turikitio already barabara ya estate ya Maina ku Nyahururu twina barabara igire irathi na mbere twina barabara ya Kera ino irauma haha barabara-ini kahitukira Maina primary ithiete guthie irorete mwena wa Siberia na twina ino ingi ya Kura nayo yumite haria agathibitari-ini ka dispensary-ini o irorete mwena ucio wa Siberia nacio ni irathie na mbere barabara itu ya kuma Mahiga guthie Oromorani right now hakuhi gukinya Oromorani ni muingi thuro ndakorire irugamite tugethera contractor mbeca riu nitumurihite thirikari ni rutite wira ucio right now barabara ni gukinyira thi gukinya barabara citu njeru igiri ya kuma Kinamba guthie Mwenje guthie Matweku right now ni murona ni hindi irekirwo beacons ni design ireko design ni ritwa iritu andu no mage kunyita ni kuga atia ni tagwika survey no riu tondu uyu ti mugunda ni barabara itago design nigethe menyeke barabara yagiri gukinya hana na kuma kogo ini time ni ko matinga ni meguka arika design nigethe twabirie barabara itu ya kuma Mutanga kwambata kaiti guthi kundarira nginya Njebi nayo onago iratwara no hie hau cieri ya mwisho barabara nino waihura arauga horo wayo barabara itu ya guthie na Nyuki kuma Rumuruti county headquarter nayo kuma Rumuruti guthie nginya haria constituency yakwa irekeire Mutara ucoka guthie Bethi nayo contract turaheanire neratangatho iwe thiini wa procedure ya procurement horo wa Rugiri rwararia ki na rwa Marumaneti ni mwene already no ndera kwate horo wa Rugiri rwete ni warukite iru tufecha tunene mo timiru ni magana mere ndawo ithi supplementary agire nikyo turathie horo wa ruhana thegenge nikyo turathie horo wa supplementary na nengo cire kakari we wakarugire horo wa cire ndigimenya uhoro wa gwaka uhoro wa procurement na kishikago ni ministry no agaka gicigo gako kia mubunge na ndiramenya no no korota kumenya tondu ndui na interest kiria kina batani wira oruto no ruto uria kwagirire no arega gucokia no egathie na mbere thank you ni gwenda kuga uhoro wa mathomo ni njui andu aitu ni moe uria twikite uhoro wa mathomo akorwo kwi ruhonge tunyitite na njira nditu ni uhoro wa mathomo na ni tondu ni nanie nigetha ngakinya guthoma ni ndathomire na mathina maingi muno ni njiraga andu akwa ndathomire itari kiratu nginya ngikinya guthie form 1 ona ndeto secondary guthie form 1 ndona fomu yaugite indo iria imwe ndirathi nacio ni kiratu ndecira ni kiratu turatwarira mwarimu na tondu githomo nikyo kinginyite au nginyite ona ni ngwenda kuhe mweke mwana wothe wa Laikipia West agie na mweke nake wa kumutungata nigetha gakinya haria eriragiria tukoretwo twa na ambassador ici turashia na wega fiu gutire mundu wa Laikipia West tutarahe ambassador kana ni wa college ni wa university kana ni wa day school kana ni wa boarding othe ni turahe miako cukuru citu ni tuciakite fiu for the first time cukuru ciakwa cia gwaka Laikipia West turekira tairo tugaciigita na mabati ma box profile cukuru citu ikagea riri ciana citu gathomera environment tukamahe nginya rockers so ni turageria haria hothe tungihota na haria andu mangienda kununga nigetha tuhote ku maximize urutire-ini wa wira ni mena nafasi mai mekumako mai ni horo wa county muno mai ni horo wa county tondu ati mutiri njui ikuria ni maria bacio ni horo wa county wenda gutigira muthenya umwe o invite governor witu aha nigetha oke nake ataririe na tondu wa muona ri ndukimwenda mwetha ni ngumwira ni murata akwa ni ngwenda kujoini mheshimiwa Harris uhoro cio auga wa mwisho na ni uhoro una important muno ithuĩ kwanja mwatuthurie na tuhwiri baru kahwiri baru ni kanya muga gukua mirigo kainuki o mundu ni aroro ainuki akina kahwiri baru gake akoro kahwiri baru gaku ni mti ugu wari ciuga nae uinuke no akoro kahwiri baru ni karonania haha hena rugiri rwa njogu ekira aturehere ni piara ni twagitirwo ici ni barabara ni ciekirwo rami ithoka kahwiri baru kareinukia cukuru citu ni ciakirwo mbasa ni yaniro mundu cio onekana aruta ira ongerero nigetha thii na mbere asante sana ni gututiri heri barabara muno tu na barabara yo uga express highway ya Thika Road au tusoke haria uguo niguo tukorwo tugitiri hatondu wega wayo ri irakwa murandu othe na onetare gwamure yuka gukwamira ha pankani yuka na reke juge problem nene Thika ukuma witeithie is a huge problem, you know that. Haya nyingi tugoka but they how weteithie ri thira kokora gwari uri no also the vehicles and many, it is also the vehicles, they are many
give it wona kuma Nere marwa Garissa Road. kuma barabara ĩno rĩrĩa yathondekirwo rĩ kuma hĩndĩ ya Kibaki. Now we are almost 20 years down the line. Ukona hau weteithie tugakora traffic nene muno. Tugakora haha Thika kungigĩa traffic haha ugiuka gukinya haha Juja uka Juja Mall uka nigetha riu nyingi uingire Juja Mall yambiriria hau either uraingira Thika town kana uikarite still on the super highway kana uraingira Juja town kana super highway nyingi hako na traffic nene muno nyingi ukaima hau ugoka riu nyingi turorete haha Kenyatta Road Kenyatta Road underpass kwa jeo riu underpass yo nayo nyingi ugakora nyingi andu ni maikara hau for a very long time nyingi tukaima hau tugoka haha riu haha hetagwo inspection center rimwe nyaho hau no ikare mathaa maingi muno because also the population of the vehicle nyingi ndume hau ukinya haha Kairu either uraingira Ruiru town kana urenda guka riu haha Mark Hotel kairia kau gothe kihunguro kairia kau gothe na hagakorwo na traffic ingituma mundu ikare nyingi ni warikia hau nyingi tugoka tukite ugoka turenda kwambatirira haha Githurai turenda guka guka gukinya ona Sukari Kenyatta Sukari Kenyatta na nyingi turenda gukunya haha Thika Road Mall Thika Road Mall ha nyingi guka kwambata karima kau ni nginya ukinya hau another traffic ha nyingi Garden City another worse one. Either you are going to the Garden City kuma hau rugoka nginya kiria ngona tire magi design kindu kiega that one can be iyo jukumite na all what I have and in fact ni desera mama tora ma Githurai dore masukari kwa Juja ke guothe yuke ndimureni ino gusukuma na inyore igikana ukakumwariria mukajigwa igikoka kumura kira ndirenda nayo haya nayo marahuthira Kiambu Road inene hiyo nginya kuria Duberi tondu nayo no menyaga andu ramokaga kuma Kiambu Road kiroko na hwaini it is also a nightmare na wale makoma maimite Rwaka makihithura area bypass ino ya Ruiru ino hetukire kundu gwitagwo 44 another nightmare so ingenda kuga atiri tungitatua mathina macio mothe macokete gukorwo magiuka no tukorwo tukihingura matura maitu thank you muno na ni thank you muno ni ndu wa guteta na gutete Ngai asante sana wera wa murathato ya thimu na Kawanjiko na onke nunge ucio akwa na turainge tukiko turi andu 13 14 ona icongwa uri ukwenda university ni nigetha na muratere ndatigire magicoka cukuru niguo moke university nguhupu na marareka ni university kwa moke no mathomete muno asante sana anda sokire thukuru PhD yakwa ndenda gwitwo ndagitari take na kutia kwaja ni thiaga kundu gwitagwo day study kuno nginya makone in person kuuniria in person thank you tumana mheshimiwa na wakeigua atene autuka DR Dr. Alice Dr. Ng'ang'i Dr. Mama Simba no super MP kora mwena wa Thika town na mheshimiwa daktari Wachira wa Karani wa mbunge wa kura mwena wa Laikipia West kiugo kia mwathani tugitiriha thafuri 1912 thafuri 1912 gatuonia gutara matuko maitu wega nigetha tugie na ngoro ya uge hwaine tutamanya nawe ningerege kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku twara itu ya ukera thini wa radio Inoro mugera muthenya mwega rucio ningi twaikorwo haha na Michael Jenga thini wa twara itu ya kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5